Near Equity Bank, and we have 4 branches. One in Kahawa Sukari, Ruhan Plaza, the main entrance, at the Githurai 45, at opposite Bingwa Circle, and at Nairobi at opposite or between Olive and Quality Hotel. The name of the shop and what do you sell? The name of the shop is Samira Mobiles, and we sell phones, phone case, smartwatches, etc. Any electronic. Thank you. Go ahead, Samira. Yeah. Habari zenu. Ohoro wanyu. Karibuni sana Samira Mobiles. Our new branch iko wapi? Iko hapa Githurai 44. Now we are at 44. Last year tulikuwa 45. So msione kama tumehama 45. Tuko 45 na bado tuko 44. So watu wa 44 karibuni hapa Samira Mobiles. Tuko hapa Equity Bank just there next to Equity Bank, hapo ndio tuko. Na ile ingine ya Githurai 45 tuko opposite Bingwa Sacco. Bingwa Sacco hapo kwa soko ya nyanya, hiyo ndio shop yetu ya Githurai 45. Karibuni sana. Pia tuko Kahawa Sukari, tuko Ruhan Plaza at the main entrance. Na pia tuko town, Accra Road, kwa stage ya Embakasi. Stage ya Embasava hapo tu. Tuko in between Quality Hotel and Olive Hotels. Karibuni sana, na mjue hapa ni masimu na bei poa. Sai tunaenda Christmas. Sai mkujia matablet. Tablet za watoi tuko nazo from 5,000. Unapata tablet ya mtoi. Ukitaka smartphone, ukiwa na 9,000, unapata hapa Samira Mobiles. Imagine mpaka 3,500 unapata smartphone. Kwa nini usikuje Samira Mobiles? Tuko na madeals poa. Na si tunauzanga simu za bei rahisi. Usituone hivyo. Tunauzanga mpaka simu kali, fold, free, iPhones, zote tunawauzia. Sisi ni wale wase. Hapa ukikuja tunakuuzia na bei, yani hata utafurahia. Tunakuuzia na bei poa. Ukitaka kababe ya 1,000 ni hapa Samira Mobiles. Mtu atawapata aje? Utatupata kama umekuja Githurai, utapiga roundabout, uingie hii side ya 44. Ukiona tu Equity Bank, hapo next ni Samira Mobiles. Na pia unaweza tupigia simu. Namba yetu ni 0721 568 751. Hiyo tu ndio namba ya Samira Mobiles. Usipige ingine. 0721 568 751. Karibuni sana. Wow. Thank you very much. Asante sana kwa wewe ambao unahitaji simu. Tuko na aina zote za simu. Ni kweli? Ni ukweli, tuko na aina zote. Tuko na Redmi, tuko na Realme, tuko na Oppo, tuko na Samsung, tuko na Motorola, tuko na iPhones. Ni gani sijasema? Tuko na Oppo, tuko na Redmi, tuko na Tecno, tuko na Infinix, tuko na Vivo, tuko na Itel. Wewe unapenda simu gani? Wewe ni mtu wa iPhone? Kuja. Wewe ni mtu wa any other brand? Wewe kuja. Tutadeal na wewe vizuri sana. Samsung S23 ama S10? Tuko na hizo S24, saa hii kuna S25, tuko mpaka na hiyo Fold 6, 7, zote tuko nazo. Ndio. Apart from simu kuna kitu kingine mnauza? Hapa sasa hii brand hii ni yetu mpya. Tuko na TVs, as you can see, tunauza TV. Tutawauzia mpaka speakers, tunauza protectors, tunauza kila kitu by the covers poa za simu mkitaka, covers poa smart. Kama hizi unaona huku, zote tuko nazo hapa Samira Mobiles. Kabisa. Yes. Thank you very much. Ndio namba tena. Ni 0721 568 751. Yes. Kuna mtu ako mbali, you deliver? Kama uko mbali tuko na rider wetu, wanaenda everywhere. Ukitaka kuletewa hata Kisumu, ukitaka kuletewa wapi, ukitaka kuletewa hapa Nairobi tu, hatulipishi hapa Nairobi town. Lakini kama ni out of town, utalipa kulingana na hiyo location. So karibuni sana, na mjue Christmas msiende bila simu. Tunaona mkikuja mkitoka Christmas mnabeba kuku, mnabeba unga, mnabeba mahindi, mandizi.
si mnabebanga, si tunabebanga hata mimi nikiwa mmoja, so tuwapelekee simu. Ndio. To make sure wazazi wetu wako na simu. Wow. Yeah. Simu zenyu ziko na warranty? Yeah, simu zetu ziko na warranty ya kuna ziko na 2 years kama Samsung ziko na 2 years, zingine zote ziko na 1 year, pia kuna iPhone ziko na 2 years. Yeah. Wow. Yes. Thank you very much. Asante sana. Sijui nini ningependa kupromise watu ambao wanatazama hapa About Samira. Ningependa kuwaambia ya kwamba sisi ni wale watu, hatutakudanganya. Hata simu ikiwa na issues, unakuja, tunarudisha kwa kampuni, kwa sababu simu original haufai kupeleka mahali pengine ifunguliwe before warranty yake haijaisha. So naweza waambia simu hata ukinunua hapa, it's very rare kupata ati iko na shida, lakini in case hatuzangi, ni ngumu sana by the way. Hata tumekaa sana bila kuona mtu anarudisha, but in case hata unajua unaweza angusha ipasuke, unaleta tunapeleka kwa warranty, unaenda unawekewa screen nyingine kwa kampuni. Tuseme for example ni Tecno, unaleta tunapeleka kwa Tecno. Kama ni Infinix, the same way. Yeah. Thank you very much. You're welcome, Paxson. Asante sana. Thank you so much, Paxson. Yes. Pia naweza kukushukuru kwa kukuja Samira Mobiles na kuambia watu tumefungua branch. Hata wanakuonanga unakujaga kuambia hata town. So Mungu abariki hii kazi yako sana. Amen. Yes. Hata hii simu yenyewe nachukua na video hapa nilinunua, na hii simu nilinunua hapa kwa sababu. By then naikumbuka na imekaa sana, you need to upgrade. Yes. Hata kama sasa naona inakaa mpya lakini imezeeka. I will upgrade. Yeah, karibu sana hapa Samira Mobiles. Kabisa. Tutakuuzia. Thank you very much. Yeah. Hapa nada tuko na watu wengine hapa ambao tusalimia. Yeah, tuko na bibi ya mchungaji hapa. Siambie DJ azime hiyo wimbo. Yes, murori wa Paxson TV wekuria gwa ndara korokira ria tuiguko gugithuraigia pote po kuria kwa hinguro duka njero ya Samira Mobiles na ugo twina ndada Sara onake ni oka guko guo twina waria na ndati matiganite athaki amira ya gerekano ngeto matiganite ni ndada Sara wayu mambo bibi ndada Sara no ekinya huku ni ko ngata tondu tiku wakwa wasogoni Niguane kwa. Na this part TV. Niki uri wewe akora kwa Samira. Oh. Bila ne. Kabisa. Ndio ndio kwa magure thimu.
nyenda kũgeithia andũ tondũ he kaita njĩrĩte kũhonoka ndacoka ndĩrakĩgwo ũguo maka nĩ kũga gwakwa Nĩgatũmirie ũgwe karĩ wahonoketie wewe wanĩrega kũnjũria ũguo nĩ gũkena tũrakĩmenya ũmũthĩ nĩ gũkĩhingũrĩrwo nduka ya Samira haha Gĩthũrai haha kĩa 44 ndona mariganĩtie na ithuĩ ndĩrakena mũno tondũ gathimũ gaka ndĩna kũndũ tũhũthĩte na ihĩĩ ciakwa rĩu ndĩramatũma handũ harĩkũ tondũ ithuĩ tũikaraga mũkĩra ũyũ ũngĩ wa barabara gathimũ karĩkũ ũrahũthĩra ũkũrĩra ĩngĩ rĩu ũndũ ũrĩa ngwĩka tondũ niĩ ndĩna thimũ-rĩ gũtũma ihĩĩ ciakwa na baba wao moke handũ haha na thogora nĩ mwega biũ ndacoka ndakĩona nĩ mangĩrega nginya ici ciĩtagwo TV magaitũ gakoretwo karingwo ihĩĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩakĩhikania rĩu no mĩaka karagĩthaka mũbira kũu tondũ marakĩhingia tũraringa TV na kũgera handũ harĩkũ haha Samira rĩu maũndũ mahuana ũguo ngwĩciria maũndũ nĩ mega rĩu andũ arĩa mekũmemanĩra kũrĩ ũguo moke magũrage thimũ gũkũ basi hatirĩ ũndũ ũngĩ na indo ici ingĩ ciothe na ndaigua thogora nĩ mwega thogora mwega biũ ona inũkĩrie mũkaguo rathiĩ kũinũkĩria nĩ kũmũinũkĩria no rĩu rĩ ndakĩrĩ aroka ndakĩrĩ aroka no rĩu ayo nĩ wegucia akorwo maruanĩire na ihĩĩ ciakwa rĩ nĩ wegucia aria na mũndũ ũcio ũngĩ twĩna mũhutio mũingĩ njiguaga makiuga atĩ the beach one down on the corner ũguo nĩ aruma anjĩta mwagia mũndũ mũno ũretekĩte tũmĩenda kũrekondi haha twĩna mũhunjia tia kũnengeria maikrofoni tarĩ kĩgwa mũhunjia ndwarie ndwanyendete mwana ranjogothaga nĩ mũhunjia nĩ mũhunjia kana nĩ ũyũ nĩ agũrũkirio nĩ niĩ ũcokacoke na hau Rotia ũngĩka mũtumia ũyũ ũngĩ ũguo ĩni ũguo andũ a mohoro mekoma sorry asifiwe amen asifiwe Amen. Yes mũcirika ũmwe wakwa ena kĩrathimo tũgakena ithe tiguo nĩkĩo tũkire kũmũhoera nĩkĩo tũkire gũitĩrĩria maguta nĩkĩo tũkire Bwana asifiwe sana oh yes ũtiga wĩiru nyamaza ikara handũ ngĩhurana nĩ wona ũngĩatuĩkire mũhunjia wĩra waku no gũkama we mũhunjia nĩ ũgũkinya kĩndũ ahana yes tũkire gũkũ Gĩthũrai gĩa 44 kũrĩa Wanjũgũ na arahingũrire wĩra nĩ ũrakĩwona ũretwo Samira Mobile nĩ marendia earphone marendia phone case TV ona baruni nĩ ũrakĩona ũrĩa ci nyingĩ no marakorwo makĩendia njũkire kũrathima wĩra nothing else na twĩ haha koteko hakuhĩ na Equity nĩ ũramĩona yes mũndũ akaruta mbeca akarika gũkũ gwa Samira akauma na thimũ nawe ũrĩa ndaigua atĩ ndũrĩ ũrona ndũgeterere umie rwara nĩ ngwĩhinga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩtũgũceka no ambe arute mbũri no ambe ũrute ngoima ya kuorohia ũhoro ũyũ ithe no igua nĩguo nĩkĩaria na waria tikane na mũirĩtu kana no irĩtu anacio yenda irĩtu ndĩna okorwo kwa ndaigĩte kwa mbere ndatigire tũirĩtu twĩrĩ nĩkĩo ũrakuyagunya ũyũ tũtingĩhe ũyũ ena gathĩna tũtingĩhe ena gathĩna tondũ mĩaka ĩyo agĩkorwo nginya ndarĩ na mwana njarĩ no anehe na gathĩna kana nĩnjarĩte na kũu nja mbũrĩri ĩno ndĩrona ũrĩa mũcamuragi ekũrehe thĩna ndĩrenda kerũ kerũ kwĩna kwayo ũcio nĩ mwerũ ona kwĩra atĩrĩrĩ ũkatũmanĩrĩria ona ndũrĩ niĩ ndĩnake no titaharĩ tondũ ũgane reke tũkaragia matarũ tũkote ũyũ wa gũcĩa nĩkĩo ngũhũraga we ũkire gaci gaka ũkire tondũ nyihĩtio nĩ tigathiĩ kũrĩa arathiĩ wetwo mũkopo aja noyo Ndio ndio nake twetagwo atia naigua kwĩrana atĩa mũndũ afikio haha mbere ya atumia yothe kama unitaki sema nikawalela tena niĩ njũĩ kaba kwaragia ma
Faction. Ona niende sikoma atakuwa mothe ba. Faction. Omunyo ke faction. Faction ukamwambia. Faction yoka. Mutikakirwe. Aigwereke kwire. Mutikare mumenye mu TV. Nikaya kwire. Mutikarwe. Mode ta muno ngeme kana go. Akanega kwara. Kawe ciarira. Atuhe maitugu. Bakwarĩrie ũhoro wa ma. Aria na vlogi. Ugero mwikara na iya. Twende ta muno tondu kamera. Oh. Kana hapo ngake na tumaũndũ tarĩ kĩrega. Ya yo mira iromo, ndego kenda. Nije mbona ni abaragendia. Maikara goguo. Maikara goguo. Maikara goguo. Kauge. Wanjo yo haro watu wakwa ndio wakire we faction. Ndaiwa ito faction. Faction. Ndio na kire gege. Onde ne wanyonia kugo. Faction, faction. Mogata Wewe mogata. ni faction ni faction. Atere dada. Faction. Faction. Niye kirake niere niona nigukena ngenete. Tondu aturajibuaga ngatukanira hakorangi. Na tondu muikie kaka nyike muno. Kumene ma. We, inyuĩ mwĩgwo kũmongũrĩire maitho ta mbĩa nginya nĩ gĩtĩ. Ĩno nduka. Ĩno nduka haha gũtirĩ kĩndũ gũtaingĩra kuo ndarora ndona nginya nyamũ cithakaga na ciana ciĩtagwo atĩa? Tablet. Tablet. Nyamũ ici cia matũ ciracihio gũkũ nĩ James. Earphone. Earphones. Na headphone. Na headphone. Cases kĩrĩa kava nyamũ ici cia kũnyitĩra thimũ ndĩkanyoroke. Ĩno ya igũrũ. Cia mĩthemba yothe ĩyo ciĩ gũkũ. Kila kitu nakitana uga. Protesta ino ina yakogiria ya yake. Ino gora ogoithie yacoka ngugurira ingi. Niko na uhakika hapa nimefanya kazi. Wow. Na nipongeza sana Samira mama. Niguo. Koguo andu moke makuria guku. Yeni. We nĩkĩo ũhũthagĩra ya Samira. Nĩkĩo ũhũthagĩra ya gũkũ wa Samira. Uenda nyaje na laini. No kwenda kĩndũ kĩmwe. Nĩgũikara na karamu. Sawa. Atuhe magana merĩ we tuinũke nĩ twarĩkie ũhoro. No mahure mũndũ mwĩroreri. Tũkare gathani warĩkĩre. Na mĩatũ TV nĩ tondũ nawe magana merĩ we. Tondũ hoya ngiri. Ũyũ nĩ kũndĩra atĩa? Ũtarĩ kĩrathimo. Ngete tũme tũkĩhorie TV tũke rĩu twĩke atĩ mũthoke mũhoe magana merĩ. Reke maitho nĩ tũhoyaga. Nĩkĩ we? Tũrathiĩ ũguo. Nĩngũmũgũrĩra kĩrĩa earphone o mũndũ wa earphone. Rĩu waria nĩ ũgwĩkĩra earphone. Ũyũ Samira ũguo, Samira reke tũgeithie maitho rĩ. Ũyũ haha reke tũgeithie. Nĩ ũyũ. Ũyũ nĩ mwendia. Nĩ ĩno. Thank you so much. Uhoro wanyu. Yes. Karibuni sana hapa Samira Mobile. Kwa majina ni Grace wa Samira Mobile. Yes. Sasa hii ni kama mimi ndio CEO. So karibuni sana. Kwa hapa kwa town Accra Road kwa stage Masaba. Pia tuko Githurai 45 kwa soko ya nyanya. Pia tuko hapa sasa Githurai 44. Hapa ni next to Equity Bank. Karibuni sana, namba yetu ya simu ni 0721 568 751. Na dada Sara nĩ mũira atĩ nĩ mũgũka tondũ nĩ mũkũgĩra Kicks tablet, nĩ mũkũgĩra thimũ, nĩ mũkũgĩra thimũ cia lipa pole pole, wĩna deposit ya ngiri igĩrĩ unapata simu. Karibuni. Tokera namba yaku rĩngĩ 07 21 568 751. Tokera rĩngĩ rĩa mũico 0721 568 751. Thank you very much. Karibuni sana. Asante. Jonjo, thank you for